Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, tũtambi tũtũ tũkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ wa matũũra ma Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na makĩria ahũri biacara arĩa marahingĩte biacara ciao kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ tuo. No kwa ihinda rĩrĩ no mahũmũke na macokererie mawĩra-inĩ mao kũrũmĩrĩra makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga harĩ kũnina tũtambi tũtũ. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno George Karoki, ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ makoretwo magĩtuĩkania matũũra-inĩ mothe kũrĩa marahuhagĩrĩria ndawa ya kũnina tũtambi tũtũ. Nĩ gũkoretwo na thĩna wa tũtambi tũrĩa tũkoretwo tũkĩmathĩnia na tũtambi tũu tũkoretwo tũgĩũka ũtukũ, especially kũrĩa kwĩna mataa maingĩ mũno makĩria ta rĩu wabena na mũrika mwizi, na kwoguo tũtambi tũu tũkamathumbũra thĩinĩ wa gwĩkara kũrĩa mararutĩra wĩra wao na biathara ciao, na nĩtwagĩkena mũno makĩria nĩ tũrespondete in good time. Karoki ongereire atĩ tũtambi tũtũ tũrarehetwo nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa ciumia ithano kĩrũmanĩrĩrio, no kumana na ndawa iria igũrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti hamwe na kwandĩkwo wĩra kwa andũ a kũhuhĩrĩria ndawa, rĩu tũtambi tũtũ nĩ tũthirĩte. Njuge tikati ũndũ mwerũ kana mũgeni, tũtambi tũtũ onakorwo kuo ona rĩrĩa twarĩ ciana nini, na njuge tũroka nĩ ũndũ wa climatic change ta ũrĩa mũrakĩmenya nĩ gũkoretwo na rũnino na mbura nene mũno makĩria. Jane Wambura kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri arakoretwo ahingĩte wĩra wake nĩ ũndũ wa tũtambi tũtũ, no rĩu nĩ acokireirie wĩra-inĩ wake. Nĩ tũkoretwo tũgĩthumbũrwo nĩ tũnyamũ tũratamba gũkũ gwitũ ta ahũri a biacara na tũgatũthĩnia na njĩra nene mũno kwa ihinda rĩa wiki ta igĩrĩ, na tũkoretwo tũgĩthĩnia gũkũ kinya customer ikaga gũka makĩria nĩ ũndũ wa gũtambĩrĩra kijindi iria tũrendia. Simon Mũregi ũrĩa no mũhũri wa biacara nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa kũnina tũtambi tũtũ, akiuga o matirarĩ na ũhoti wa gũtũnina. Tũracokeria ngatho county government ya Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa mwito witũ wa tũtambi tũtũ tũratũgia gũkũ, nĩ tũrametire na maroka na ihenya mũno, na turera county government itũ ithio na mbere na kuruta wĩra ũguo. Wametusaidia na wametuahidi watakuwa wakishirikiana na sisi mpaka wakatuachia namba zao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.